Muno Toro domwe na ikua mwikure mwena wa studio na muthenya wa omothe toria Gen Z makiugite ati mari koragwo makirorongana muthenya wa keri oro domwe na muthenya wa kana muthenya wa keri niturakionire maundu maingi na mianangiko ya indo na nejo ni mwamiaririria na njira nene na muthenya wa omothe maundu ni mugaru kiringithania na muthenya wa keri wa kiumia giki tondu theinie wa kuria twagerera tugiuka gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni ati barabara nene nyingi cia kuingira mwena wa Thingira wa Iregi orondo kana mwena wa Thingira wa Iregi orondo mwe na barabara iria cihetukire hakuhi na hau nyingi ciacio ni hinge o toria kwari muthenya wa keri koguo Ũgitĩri ni muige na njira nene kuria mwena wa Thingira wa Iregi na ningi haha ndi ndugamite barabara-inĩ iria ithiite kana erekeirie mundu theinie wa Mbunge ya bururi kwina Ũgitĩri na njira nene ungirora thutha wakwa ni urona maabitha a borithi na makigite ngari yao kana kiria tugitaga kimariamu ni mamigite haha na mundu wothe urahitukira haha aramba gucekwo wega angikorwo no nginya uhitukire haha kana we muruti wira wa kuria Mbunge-ini ugakicekwo wega no andu aya angi a kawaida aria matarabatarania gukorwo no nginya mahitukire barabara eno ni marakorwo makigarurwo na ngari nyingi ndagika nini hituku hau ni ciakorwo cikigarurwo na njira nene no mihango ukiringithania na muthenya wa keri ni ati andu kuringana na mwena uyu wa rugongo kwina andu aingi muno makiria no ti aingi na njira nene no andu no marathie na mbere na mihango yao tutionete mbeu njithi magiuka miene no ya Mbunge ya bururi tutionete magithie miene ria ya State House ukirongoreria na haria barabara-inĩ ya University wi kwambata uguo procession na barabara icio ingi tondu nyingi ciacio ni hinge na kwina migiko mingi na njira nene no ndeto eno ni kirehete githagathago kuri ahuri a biacara amwe ao aria twarithia taxi na ojitekerie jaranirie na muthuri umwe wi haha atukora haha twira ati arutagira wira mwena uyu wa Mbunge na agikirutira wira mwena uyu wa Mbunge aranjira muthenya wa omothe kwina mathina maingi na muthenya wa keri hihi tatwerethere maritwa maku no twire Tuesday kwahanaga atia muthenya wa omothe kwahana atia wanjira urutagira wira Mbunge oro ndumwe na State House ahama ndititago sharuthi wa kaba wa Mwangi kana baba wa Shiko Blessing karito gaina nyimbo cia gutwara andu matu-ini wira witu challenge atu nacio ni imwe to taru ugikuwa mundu taru ndakuwa mundu kuma guku gutwara pahi gwakora mwena wa State House njira ciothe ni hinge gwakora ni waikara jamu-ini na apu ndingikuongerera mbeca to no waikara jamu-ini na iko mundu cekuri kwesete na 200 no magutirira na wakinyia mundu guo urabidi uthiruruke kuraihu muno niguo kinyie mundu kuri urathi riu gicoka ningirona customer ungigumuriaga haha Nyayo House ndakinya haria parliament ndakora njira ni hinge ndabidi thiruruke na guku gwaka njoguo njuke ndimureha kuo mahingite barabara na ngari gukira gitumite mahinge barabara no muthi gutie na commotion ta horo wa Tuesday kuo no kio ihoya ritu no ri marekerito rugiro Nairobi biashara nyingi ne hinge kuo ndora marahinyirikania aruti a biashara kana taithu andu aria makuwa wira na Uber nona kuo rituhinyiririkite muno tondu rakora all the time target ungikorwo kira guthukuma ndurathukuma tondu ingi na maretigira guka tauni guthukuma kana guka tauni biashara ciao tondu kora biashara ingi ni ingire tukua muno mathaa ma rucini no utagu muthe kora twikite ne gukorwo na maandamano gutire wira turutite ndenge kwira kuma thaira njukire 11 gwite customeri kinya mathaa maya na hihi ritana riaku kuri thirikari tukirikia uhoro uyu na inyuĩ murahura biacara eno ya ukui wa muingi no ende barabara ici cihingurwo kana hihi ni urona ta hena gitumi kiiganu kia gukorwo makihinga barabara ici muragerera na njira nene tocio we thutha waku ni acokithio ritana riaku gwi thirikari kaba mangihingura barabara ici tondu marahinga barabara ici tondu ona mahinga barabara ici wakinya hau ngari ira hitukura bakorwo no kuite na korio kurio thiite eko rigi ukuite mundu waku na State House ekubidi ginya arute gibandi kuo ginya marahirithia andu aria makuhiririe State House kuri andu maikara kwina State House na kuri andu maroka biashara kwina parliament ku ihoya ria kwa mahingura barabara ici tondu fathana mahingura barabara ri ithu aria turakuwa ri ithu turoka maandamano na tondu maandamano ma emergency ri ni haki yao marenda nona ona ihoya ria kwa gwi thirikari kono ihote kuigira andu ayo Ũgitĩri mote gwika mururungano wa wega na thayu tondu ndongiroreria mbere mururungano wa mbere na wa keri wari na thayu no haha hotuka ni gaingiriro ni andu angi tondu riri ungirora ona ungirora majagia na thayu no thigari niyo macoka kwanjia gucogotha no macogotha no makarespond ku ihoya ria kwa barabara ici thirikari hingite tuhingurire ithu wana biashara ta ithu ruta na Uber turathirika muno ki biashara
Thank you muno nĩ ũndũ wa kahinda gaku na Inoro TV. Mũrũrũ wa Inoro TV nĩguo maũndũ makĩhana, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩngĩ ĩgĩtiganĩte. Nĩ ũrakĩona ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere na kũgacĩrithio, no mũthenya wa ũmũthĩ atangĩkorwo maũndũ nĩ megũcenjia ũrĩa gũikarĩte kwa ndagĩka ĩno ikuoro ũndũ ũmwe na Kate nĩ atĩ maũndũ nĩ mahoreru ona gũtuĩka biacara nyingĩ nĩ hinge nginyagia mwena ũyũ wa taũni ya rũgongo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro mwena wanyu wa studio. Thank you muno Gĩcimo Joseph nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio, na no tũgũcoka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ nĩguo gĩtwĩre ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu mũciĩ mũnene wa Nairobi, makĩria hau barabara-inĩ ya kũrora mbunge ya bũrũri.